harina rugano ndirathomire ira kana umuthi rwegie murutwo wa university wa ukuru wa miaka 20 wirutite muoyo na njira ya kwita mwanake ucio ri ati marari ndugu na muiritu umwe wendagia kirafu na kimuria kana no etikire amuciarire kana gakahi ritu ucio ikimwira riu ni maundu mu tutingihota we thio gako ugakome akimwandikira message thaa 10 akimwira nani gutire hindi ngakweherera gutura ngurumerire ginya ndagika ya muico ni tondu wa kurega ritana riria ngoretwo ngikwi kana maundu maria ngoretwo ngikwira riu ri ararianga na ndarari arari murutwo wa kirathi kana arari murutwo wa mwaka wa kana riu ri mwanake ucio ri aciari ake marari na mwihoko munene muno nake ona ndagakimateithie eteithie no riu ri na nimuonekanire muthenya wa kana makiona mubira na muiritu uriku na muiritu uyu anake mwathie thukuru tigai kuigirira andu aya tigai kuigirira andu aya etha kamundu karika riaku kana uthii uthome utige na maundu maingi tondu riu aciari ake haria mari mbeca iria ciothe mahuthirite ndori atiriri areyuragire ni tondu wa kwaga guciarirwo kana kuregwo ni kuregwo na muiritu ucio tinarega kumuciarira kana ona araciarirwo karie kinario thukuru hihi hari undu tutarerwo thiini wa rugano ruru ruothe kuria witu ri tondu ngwiciria kuria onawe tondu wakoretwo wi college no gakorwo wi miaka-ini iyo ri mundu ona thaa ici angirega guciarira ndungiita niguo niko hihi kuri kaundu kangi tutarerwo tondu horo wa guciarira mundu mwana ri ndukoragwo ukiri maundu mamwe ma maria tukoragwo ndiria ndugu iragio ona ingi mendaga ndukae kugia mwana tondu ndekwenda murigo riu cio kuratuika we arauga atiriri gitumi kinene giake kwiruta muoyo na eitire riri thutha wa nyumba haria nguo cianekagwo niguo mwirire thutha wa nyumba niho eitire na mwiri na ndiguthie kunene nikukuonia rugano ru horo ri niona thina wakwa ndire na kuu guothe mathina ma meciria ni maingi muno tondu wa riri mathina ma meciria nimo maratuma andu makorwo magika cio ici twiragwo atiriri ni muthuri wa kuria kwanyu Elbagon kau gakoragwo tu kario ga trigger kanini tu uguo hari undu ungi wa muthumburaga kana hari undu ungi hihi endaga gwika no riu kaundu kau gake accelerate mwiri tu cio kurega gwake ri gake accelerate na twina andu oru muno andu ethi muno nyokabi kiumia riria twiriga kwaria nawe kwari tiga kiumia iki giathira kiu kingi na ithuĩ niturathikire mwanake arari mwaka wa kana university ya Nyeri arekaga urigitani nake agatuika anga mucie ni kwagia na tumaundu na agatuika we ni akirite ndekwaria ona kamba gutuika ni acererwo ni gucoka thukuru itakiuwi kiria kiatumite hihi agiukorwo arihite nyumba yake ya guikara kuria agacoka akandika kanoti akauga ni njui mukiona uhoro uyu ngukorwo thiite sorry ni giko gikindeka mukanduta rungu rwa ka swimming pool kuria thi agithie tamaka aria angi makomete akioya ihiga ya 9 akiohereria na akiikia riu by the time arokaga kuonwo rindi ni ari muku ona thikiro ngwiciria kiumia githiru na it was so sad kuria tondu ni mwanake urari wa mwihoko kwao oguo wauga arari we niwe kirigiriro na ciana citu ndiwe kana ni kwaririo kuria university matigiaga kanya ona matikigie tu na ihinda ria gutuika ni kurigiaga force riu tira optional magatuika ni gutugo ta one of the units ati mundu ni ari thoma gohoro wa meciria how to deal with external issues internal tondu na nyingi ciao ti ici cia andu aria menja ni ciao ene kiumbe kuremwo ni gukorwo ni matwara na maundu maria magiro ni gutwarana namo no ni uhoro wa ruoma muciari imete akanyitira kana gake kahwa kau gake agacoka gatuika ati no ni anake muthigari ati ni macongorana na muka akoraga kana kanini kairitu gathaka agacoka akeyuraga twina thina muingi muno ndiramenya nete tugwikana tukwenda tucokie ndereti ino ya murimu ya meciria nigetha no niguo mweri ucio tukorwo tukimarora tondu ni guthukanite muno ikuo ici ni cingihire muno cia andu anini ikuo ici ni cingihire muno cia andu mehiko-ini na maracoka magacitambiria nginya ciana tareke twambe tuthie barabara-ini tumenye Shesheni hakuhe nawe.